Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa kuma ũrĩa twĩrĩganĩte nĩ ũkoretwo ũkũrĩ na mahinda mega na ũgakĩmenyererwo, na ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ twacemania oro rĩngĩ karĩki-inĩ gaka ka ũteti, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ megiĩ ũteti, nĩ tondũ tũtigĩtie thikũ 11 tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene, tũkorwo tũgĩcagũrĩra atongoria arĩa tũkwenda matũtindĩke na mbere mĩaka 5 ĩroka. Na gũkũ studio ndĩna mũgeni ũrĩa tũcereire nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a maingĩ megiĩ ũteti. Ririkana tũnyitanagĩra nawe haha ha Kameme TV Facebook page live, ona kũrĩa kwa YouTube tũrĩ okuo live, na tũgagĩcokeria ngatho arĩa othe marathiĩ na mbere gũtwĩrorera, kana we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno harĩa, kana ndĩrakuona arĩa othe marĩkĩtie kũingĩra, na nĩ tũgũkorwo nĩngũkorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri cianyu o tũgĩthiaga na mbere. Koguo thiĩ na mbere na kwĩrorera, ona ningĩ ũkĩũria mũgeni wakwa ũrĩa ngũkorwo ngĩkũrehera kana akĩaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgũkorwo ũkĩmũtũmĩra kĩũria kĩrĩa we ũkwenda kũmũria nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariũki, gwitũ kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ngagĩũka gwetha kĩng'oto gũkũ kaũntĩ ya Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ namba 34. Ĩno nĩ kaũntĩ ya Kajiado. Gĩkũyũ nĩ twatheremire na to kũrũgama o Mount Kenya region peke yake, nĩ tũingĩrĩte nginya kũrĩa kaũntĩ ya Kajiado, na nĩkuo mũgĩkũyũ ũmwe eyumĩrĩtie. Andũ aingĩ kaingĩ tuonaga Kajiado kũrĩ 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 kũndũ kwa Maathai-inĩ, ona kaingĩ nĩ ũkũigua andũ makiuga nĩ Maasailand, no harĩ na mũndũ ũmwe ũrũgamĩte kũu etagwo Ambrose Ng'ang'a Kago. Ũyũ ararũgama gavana, arauga nĩwe ũkwenda gũtuĩke gavana wa kaũntĩ ya Kajiado kuma gĩthurano-inĩ gĩkĩ twerekeire. Mhesh, Yes. karibu sana. Thank you, thank Hey, you, twakena thank you. mũno nĩ gũka. Nĩ ndakena ona Kajiado niĩ. kũhana atĩa? Kajiado nĩ kwega, na no mwena ũmwe kwĩna heho mũno, na mwena ũngĩ nĩ tuge nĩ kwarĩte. Koguo mũiti wa heho nĩ arahatũkĩire hau Kajiado onake. Ĩĩ, rĩu koguo heho nĩ ĩhĩtũkĩire kũu. Kwanza mwena wa Ngong'u ũguo. No rĩu na mĩena ĩngĩ ta ũgĩthiĩ na Loitoktok na kũu ũguo na Namanga kwĩna kiangazi, kwĩna riũa. Nĩ tuge nĩ kũmĩte mũno. Ĩĩ, ona arĩithi a ng'ombe nao makĩrĩ ona thĩna, na irio nao arĩmi makĩrĩ ona thĩna. Ndĩrarĩ mwena wa Loitoktok, ndĩrakĩrokorire nakuo arĩmi makĩrĩ ona tũmathĩna. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩ rĩkuo mwena ũcio. Tutanathiĩ na mbere rĩ, reke nyambe ngũnyite ũgeni. Karibu sana gwa Kameme TV. Na ũkĩrore kamera-inĩ ĩrĩa, ũkĩgeithia andũ aya. Wa mbere nĩ kũgeithia andũ othe thĩinĩ wa Kameme TV, na ningĩ ona no nyende gũkiuga ona eroreri arĩa mekwĩrorera othe na arĩa megũthikĩrĩria twĩ hamwe, na nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndĩ mũrũgami wa gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Kajiado County, na njĩtagwo Ambrose Ng'ang'a Kago, na nyumĩte handũ hetagwo Kiserian thĩinĩ wa Kajiado West. Atĩrĩrĩ Ng'ang'a. Yes. Ng'ang'a nũ? Tũkwenda kũmenya hihi Ng'ang'a nũ? Ng'ang'a wega, tũgĩtambũrũkie. Ng'ang'a rĩ, Ng'ang'a nĩ mũciari wakwa, etagwo Ng'ang'a. Na nĩ rĩtwa rĩa gũciarwo narĩo. Rĩtwa rĩrĩa itaciarĩtwo narĩo nĩ Kago. Tondũ Kago rĩarĩ rĩa gũkua mĩrigo ya thoko. Ndarĩ mũkui wa mĩrigo ya thoko. Ndakuaga mĩrigo ya thoko, rĩu andũ mona mĩrigo mĩrigo makĩnjĩta Kago. Nĩ ũndũ wa gũkua mĩrigo. No matioĩ Ng'ang'a. Rĩu rĩtwa Kago rĩgĩthiĩ mũno tarĩ rĩa gĩthũngũ. Nĩ ndabũcirwo gũthiĩ gwa Kenya Gazette, ngĩongerera rĩtwa Kago rĩa Gĩkũyũ, ngĩta Kaga. Ngĩtwo Kago. Nĩ Ambrose Ng'ang'a Kago, no ndwateire rĩrĩa Ng'ang'a. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa ndiagĩteire. Ĩĩ. Ng'ang'a wa Kago kana Ng'ang'a Kago atanaingĩra ũteti-inĩ rĩ, atũraga kũ? Ng'ang'a wa Kago atanaingĩra ũteti-inĩ rĩ, nĩ mũbiacara thĩinĩ wa Kajiado. Na ngwĩciria nĩ waigua harĩa nyanjĩtie, tondũ Kajiado ndathoma nginya form 4 ngĩaga wĩra. Na ndaga wĩra rĩ, rĩu ngĩgĩciria ngwĩka atĩa. Rĩu no nyumĩrire ngacaria ũrĩa ingĩhota gũkorwo ngĩka. Ndoimĩrĩire thoko ya Ngong'u na Gĩthĩria. Ngĩgĩkora rĩu rĩ, gũkũ andũ nĩ marendia indo, kũrĩ andũ marakua mĩrigo, ngakĩmateithia mĩrigo yao gũkua. Rĩu ndagĩteithia rĩ, mũndũ agakĩne ciringi 5, ciringi 2. Beba beba. Beba beba, ngathiĩ ngĩkuaga mĩrigo atĩa? Ngĩkuaga mĩrigo ũguo, ĩ ya thoko. Rĩu hau nĩho ndanjĩrĩirie maica makwa. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna kana kamwe na mũtumia na ndĩ Gĩthĩria. Rĩu no to gwĩcariria bamĩrĩ gĩa kũrĩa. Ngĩgĩcoka ngĩra mũtumia ke ngũkomborere kamũgũnda haha ĩ, nawe ũrĩmage ĩ, nĩguo tũkĩone kana nĩ tũkuona irio. Na nĩma nĩ tuonire irio nyingĩ mũno mwaka ũgĩthira. Na niĩ to ndĩrakĩrĩ harĩa to ndĩragĩkua. Rĩu twagĩtukania rĩ, ngĩona anga nĩ nyanjie kũrũria indo na gĩkabũ. Ngĩanjia rĩu kũgũra tũkuo twa second, ngekĩra thĩinĩ wa gĩkabũ, rĩu ngĩtuĩka hũka. Rĩu nĩ wauma beba beba nĩ watuĩka hũka. Rĩu nĩ ndatuĩka hũka. O kũu Kajiado, hĩndĩ ĩno ũrĩ o Kajiado? Ĩĩ ndĩrĩ o kũu rĩu Ngong na Kiserian, Rongai na na area cia Kisamis, kũndũ gwĩtagwo Kisamis. Rĩu ngĩkĩanjia kũrũria nguo ciakwa na na ngĩciũrũria biũ na gĩkabũ. No nani tondũ no ndĩrathiĩ ngona tũbeca ngĩongagĩrĩra rĩ, ngĩcĩvaga rĩ, nguo itiakĩritũha. Rĩu ndingĩhota gũkĩritũha mĩrigo ĩyo ĩkĩritũha. Rĩu yaritũha rĩ, no mũhaka ĩigwo thoko, yarwo thoko-inĩ nĩguo nyendagĩrie andũ nguo icio ndĩ thĩinĩ wa thoko-inĩ. Rĩu ngĩkĩanjia kwendia nguo icio ndĩ thoko-inĩ. Na hau rĩu nĩho rĩu ndakĩanjĩrĩirie rĩu biacara ĩyo ya gũkorwo ndĩ thoko ya Ngong'u, ndĩ thoko ya Kiserian mũthenya wa thoko, ndĩ thoko ya Kisamis, ndĩ thoko ya Ong'ata Rongai, thoko icio ciothe nĩ ngoretwo kuo. Ĩĩ. Ũteti-inĩ naguo gũka kũingĩra atĩa? Rĩu ndĩ kũu nĩ waigua rĩu nĩ ndamenyana na andũ. Na andũ no maramenya nani no ndĩramamenya na nĩ manjĩtire Kago. Rĩu twĩ hau nĩguo nĩ ndagũrire gakari kanini, it's a big history. Ngĩgĩcoka nako gakari kau ngĩgagĩtua ga tax. Rĩu ngoimagaragia andũ mĩgũnda-inĩ. Na ndatwara andũ mĩgũnda-inĩ rĩu arĩa magĩkĩrĩ na mĩgũnda kũu Maathai, magagĩthiĩ magakĩnjĩra ũngĩona mũngũrĩri wa kamũgũnda gaka, no nyende nani kwendia. Mũgũri nake akangora o harĩa ha taxi akanjĩra no wone handũ he mũgũnda, ngakĩmũtwara he mũndũ ũcio, makagũrana, ngona ningĩ nĩ ndetĩrwo kanyamũ. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ taxi-inĩ ndakĩgũra gakari ka 5000 ũguo, karĩ KKZ Fiat iria cia tene. Karĩ mũithikiri? Karĩ, yarĩ ngari yathiaga ndũĩ hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ raithi ngari, gakari gakũrũ. Ĩ ndendeirio nĩ mũthuri wĩ kũu wĩtagwo Wamacĩ, kũu Kiserian, ũrutaga wĩra na marori. Rĩu gakari niĩ ngĩkĩrutanga wĩra nako, rĩu ngakĩheo kanyamũ nĩ andũ aya erĩ. Rĩu nĩwona rĩu ndathiĩ ũguo rĩ, ngĩkĩrwo andũ makĩnjĩra hingũra wabici Nairobi. Nĩ ndahingũrire haha wabici Nairobi haha Unafric, nĩguo tondũ gũtiarĩ thimũ ici cia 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 mobile. Rĩu nĩguo makahũrĩra thimũ kana makangora wabici, tondũ andũ aingĩ maroimana Nairobi. Rĩu ngĩkĩhingũra kawabici. Rĩu ndĩ hau kawabici ngĩkĩrutanga maũndũ maingĩ, na nĩguo andũ uchumi ũgĩthũka, ndacoka na kũrĩa tũgakĩonana na andũ tondũ ndĩrĩ o grassroot inĩ na kũu nokuo ndĩragĩkoma. Andũ makĩnjĩra ĩhĩ, we nĩ ũgũtuĩka kanjũra witũ. Ngĩkĩheo gĩtĩ gĩa kanjũra. Kanjũra rĩu wa Kajiado. Kanjũra wa Kajiado, nyumĩte Kiserian Ward. Ngĩtuĩka kanjũra. Na ngĩthurwo nĩ andũ. Rĩu ngĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu. Na hau ũteti rĩu wanjirie ha. Rĩu nĩ nyingĩranire na andũ biũ. Nĩ wona rĩu ũteti nĩ waingĩra. Ũtongoria already rĩu nĩ wanjĩrĩria. Ĩĩ, that was 202 hĩndĩ ya Kibaki up to 207 nĩguo ndarĩ kanjũra. Na nĩ ndakĩmekĩire maũndũ marĩa ndamekĩire na nĩ maririkanaga tondũ ta rĩu he mũgũnda ndamatigĩire hau ĩka 10 na mũgũnda ũcio nĩ ũrakwo cukuru, nĩ ũrakwo thibitarĩ na nĩ ũrenjirwo maĩ. Rĩu mũgũnda ta ũcio rĩ, matigũgĩtũra marĩagĩra gĩthĩria mĩaka yothe. Rĩu maũndũ ta macio. Nĩ ũrenda gĩturwa kĩa ũngavana. Hĩndĩ ĩno gũtuĩka kanjũra rĩ, hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ thengia rĩu wa ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kũgũra, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũngĩkorwo wekĩire mũingĩ ũngĩgana namo uge atĩ maya nĩmo ndekire ndĩ kanjũra? Nĩ tuge ũcio wa mbere nĩguo ndegana naguo tondũ nĩ ũndũ ũrĩa mũnene biũ, tondũ mũgũnda ndũgagĩthira na tĩri ndũrĩ ũngĩthama, rĩu ũcio nĩ ũndũ mũnene biũ. No gũkĩrĩ o maũndũ maingĩ twekire tondũ nĩ twakire cukuru, ta cukuru ĩtagwo Horo Surutia, twatwarire mbeca na tũgĩaka, twakire cukuru cia kũndũ gwetagwo Kahara na harĩa kĩrĩma igũrũ kĩa Ngong'u, twakire cukuru icio, na ĩngĩ ĩtagwo Ndĩani, Ndĩani yarĩ cukuru ĩ harĩa kĩrĩma igũrũ kũndũ kwĩ Maathai maingĩ mũno, rĩu kũu nĩkuo maikaraga, na ngĩmakĩra cukuru yao, na ngĩcoka me kanitha hau, ngĩmathondekera kanitha ĩyo na ngĩmairigĩra, ngĩmahandĩra mĩtĩ, Ona ndĩrarĩ kuo ndĩrakora mĩtĩ ĩnenehete nĩ kũndũ kwĩna ciĩruru njega mũno. Rĩu na ciana nĩ twathomithirie na bursary. Bursary nĩ twaheanaga ciana iria irathoma secondary. Tũgakĩmahe bursary ciana, tũgĩthomithia. Nĩ kũrĩ arĩa ciana ciao ciririkanaga kana makaririkana. Hĩndĩ ĩyo twathanaga na Saitoti, na Saitoti nĩ atũheaga nginya ona opportunity cia kwandĩka andũ mawĩra. Kũrĩ ciana twandĩkithirie mawĩra, korwo nĩ ta mawĩra ma borithi, mawĩra ma arimũ nĩ mandĩkagwo hĩndĩ ĩyo. Na nĩ twakĩoyaga o gĩcunjĩ kĩa wondi wondi ĩgakorwo ĩna ciana, nĩguo ciana citũ igagĩkorwo nacio ciagĩthoma rĩ, nĩ irona mawĩra na kũrĩa iragĩthiĩ kũruta wĩra. Rĩu maũndũ macio nĩ twekire maũndũ maingĩ na tũgĩgĩthondeka gwitũ. Ta rĩu gwitũ Kiserian taũni, nĩ njũĩ ona nĩ ndathondekire mĩtaro ya kũu na ngĩthondeka bara ĩyo. Kũrĩa rũgongo kũndũ gwetagwo Kahara, nĩ ndathondekete bara ĩyo, ngamĩkĩra mahiga mothe, ĩgakinya handũ hetagwo, kuma handũ hetagwo St Patrick nginya handũ hetagwo Lekuruki mwena wa Ngong'u, ngamĩkĩra maramu yothe. Na twekĩrire na andũ tũgĩka development tondũ ndĩathiĩkaga. Tũgĩcoka ona nĩ twarĩ na intention ya gũkĩmĩkĩra rami, no rĩu nĩwaigua ona rami ĩno rĩu ya ndoima rĩu ndĩakĩrĩkire, ndiũĩ ũrĩa gwathire. Rĩu naniĩ rĩu ngĩgĩkĩamba, rĩu ndakiuma ngĩkĩamba gũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta maũndũ ma gĩthomo na maũndũ ma gũkĩruta wĩra na ngĩcarĩria ciana irio na ngĩthomithie ciana. Ĩni, tondũ nani ndakĩrĩ ona ciana, ndĩkĩrĩ family, ĩni. Nĩkĩ gĩgũtũma Kago auge ndikwenda kĩa gĩturwa kĩa mũmbunge, ndikwenda gĩturwa gĩa senator, ndĩrenda kũrũgama gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana, gĩkĩ nĩkĩo ngwenda? Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ndikwenda gĩturwa kĩa icio ciothe ciĩ thĩ, ndĩrenda gĩturwa kĩa gavana, nĩ maũndũ marĩa nyonete Kajiado, ngona atĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, na ti Agĩkũyũ atheri ahinyĩrĩrĩku, nĩ kabira ciothe. Tondũ rĩu ũngĩingĩra haha gwitũ twĩ kabira ta rĩu Kajiado North twĩ kabira 43 ingĩtua kuga iria cikaraga Kenya ĩno, othe maikaraga gwitũ Kajiado North na Kajiado West marĩ o kuo. Arĩa angĩ ona arĩa mekuo rĩu, arĩa rĩu ũroiga Maathai, kũrĩa maikarĩte onao matirateithĩka. Wa mbere, niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa former councillors, makanjũra marĩa mothe marĩ makanjũra kuma 1963 nginya 2013. Niĩ 1963 arĩa makuĩte rĩ, tuoete famĩlĩ ciao, no arĩa me muoyo mekuo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado, niĩ nĩ niĩ chairman wao na ngamanyitithania, na ndĩmanyitithanĩtie ona mangĩkorwo nĩ kabira nyingĩ, ngamanyitithania magakorwo me kĩndũ kĩmwe, na nĩ niĩ chairman wao. Ona nĩ ndĩramarutĩire wĩra mũnene mũno tũtanoka gĩthurano, tondũ nĩ ndĩrahotete gwĩta andũ aingĩ hau ũguo, magoka tũkanyitana na makahota kũmanengera mbeca. Nĩ he mwako tũrendaga gwaka, tũtinakorwo twaka, no mbia icio nĩ tũraigire gĩthurano kĩambe gĩthire, nĩ tũgũcokera ũhoro ũcio twacoka, tondũ twĩna mbia tũrakoretwo nacio almost kĩndũ mirioni 8 ũguo, na twagĩcoka nĩ tũkũrora mbeca citũ, o no gũciara iraciara harĩa twaigire. Ĩĩ. So far, so far kĩrĩa gĩatũmire nyende ũcio nĩ kũnyitithania andũ, na ndakwĩra kwĩna mathĩna nyonete maingĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa Ngong Municipality, nĩ ndĩrahetwo gaturwa ga gũkorwo ndĩ board member, na ndĩrona tũtiratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu mathĩna macio nĩmo mangucĩtie, na mũndũ egũkũrĩkia kuona atĩ hena mathĩna meho rĩ, mũndũ nĩ endaga akaingĩra hau akageria kũruta andũ thĩinĩ wa mathĩna marĩa mekuo. Rĩu tuone kana nĩ tũkũhota gũteithia andũ a Kajiado. Kĩu no njuge nĩkĩo gĩtũmi kĩnene, tondũ kũndũ kũu kwĩ bara ciagĩrĩirwo gũthondekwo nĩ county, itirathondekwo. Kũndũ kũu kwĩ maũndũ ta ma maĩ, no wone maĩ rĩngĩ andũ nĩ marĩhaga maĩ no matirona maĩ. Ũkona he kaũndũ gatarathiĩ wega, tondũ maĩ marĩhagwo county na kwĩna bodi ya maĩ ĩtagwo Rolisa, no na marĩkia kũrĩha maĩ macio ũkerwo thitima nĩ ĩtinĩtio. Ĩgũgĩtinio nĩkĩ na nĩ mũrĩhaga maĩ? Ũkona andũ othe nĩ maga maĩ. Rĩu maũndũ ta macio nĩ ũkuona nĩ maũndũ maratũma ona niĩ njũkĩre nĩguo hote kuona atĩ no njũkĩrie county na ndeithie andũ aingĩ. Ĩĩ. Uh, He rĩngĩ ũkũigua mũndũ athiĩ kũrũgama kũndũ kũngĩ na tikuo aciarĩirwo kana tikuo kwao, ũkaigua akĩrwo, "Ũcio nĩ athiĩ akarũgame kwao, tũtikũmũthura." Hihi we nĩ ũcemanĩtie na maũndũ ta macio? Ah, maũndũ macio nĩ mekuo maingĩ na andũ nĩ maroiga, no ndĩreciria atĩ mũndũ wĩ mũtongoria, wĩ mũtongoria. Na ta rĩu no nga Obama aingatirwo Amerika oke Kenya kwa ithe, ithe ndatuĩkĩte mũtongoria. Ũtongoria nĩ ũtongoria, na kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ niĩ ti kũgeria ndĩrageria, tondũ ũngĩrora Kiserian Ward, kĩrĩma-inĩ gĩothe kĩu kĩa Ngong'u, acio marĩ Maathai. Waikũrũka haha kĩanda ũgakora kabira ciothe. Na nĩ ndahotete kũmanyitithania ndĩ kanzũra, tiga rĩu ndĩ kĩrĩa, na othe gũtirĩ mũndũ ũngĩkaya ndaheirwo ũtungati wa ũtongoria wakwa. Rĩu koguo ũhoro wa maũndũ macio atĩ ningĩ rĩu okorwo nĩ ta kĩndũ ta gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana, tiga nĩ andũ marahĩngĩcwo nĩ maũndũ, gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩa kũgaya indo iria ci cia kaunti. Na nĩ kĩa manager. Manager, mũndũ ũrenda gũthiĩ kũgaya indo icio atuĩke manager. Na ona ũngĩrora mũndũ ũcio etagwo chief executive officer. Nĩ gũthiĩ ũmagaĩre na indo ciothe iria iroka thĩinĩ wa kaunti ĩyo cingĩre kũndũ guothe. Koguo ũhoro wa kuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ atĩ anga nĩ waciarĩirwo kana kĩ kana we ndũrĩ wa kũu rĩ, ũhoro ũcio nĩ ngwenda tũũnine na tũkorwo na atongoria, na tũnine ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũkabira, atĩ we wĩ kabira kĩ, we ndũngĩ, tondũ ona no ũthure mũndũ wanyu na age gũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na ona no ũrore biũ, ũrore atĩ nĩ gũthiaga ona ta mũciĩ, mũciĩ ũkona ũyũ nĩ mũrũ wa nyũkwa, ũkamũgeria biacara akarema, rĩu ũkamwĩra we kĩeherei, tondũ nĩ waremwo nĩ biacara yakwa rĩ, reke nyambe ndute biacara, kaba we ngũteithagie wĩ handũ hangĩ wĩ mũciĩ gwaku, no biacara ĩno nĩ ũgũthũkia. Na he mũndũ ũhetwo ũndũ ũcio atĩ we ndangĩruta biacara, we no arutire kĩndũ gĩtagwo kwandĩkwo. Rĩu he mũndũ wa kwandĩkwo na he mũbiacara na he mũtongoria. Maũndũ macio mothe andũ nĩ mahetwo maũndũ macio, tondũ tũtiroraga andũ na ũkabira, tũroraga andũ na mũndũ ta mũndũ. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire, mũndũ wothe nĩ mũndũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ gĩtĩ gĩa Kajiado County niĩ kũrũgama gĩtirĩ na thĩna. Ĩĩ. Haya, ũrarũgama ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe? Niĩ ndĩrarũgama ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, independent candidate, na he gĩtũmi. Nĩ itũmi irĩkũ ici, bwana Kago? He gĩtũmi, tondũ itanathiĩ gũtuĩka independent nĩ ndarorire ciama mũno, ũhoro wa ciama nĩ ndarorire mũno, na nĩ ndarĩkirie kuona atĩ andũ aingĩ arĩa me kũu na arĩa mararĩha igoti matiraheo kamweke nĩ ciama ici nene. Na ũcio nĩ ũndũ njarĩtie na ngaria mĩena mĩingĩ nginya ngakinya ona nginya State House. Niĩ nĩ thiĩte na ndigũkũhitha, nĩ njarĩtie na mũtongoria wa bũrũri, ngamwĩra rũrĩrĩ rwitũ rwĩkuo na ndũrĩrĩ ingĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha igoti, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ, no rĩu twakinyĩrĩra handũ ha ũtongoria twaneana to kura nĩ citũ tũgathura, ithuĩ tũkaga gũcokerio kĩrĩa kaunti ĩno twarĩkia kũrĩha igoti rĩ, nĩ ũtungata ũrĩkũ tũratungatwo? Ũtungata ũrĩa tũraheo nĩ kaunti ĩno tũkawaga. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, tũkona atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩkĩo kĩratũma ona tũkarũgama, tũkarũgama tondũ warora almost kĩndũ ta 50% kana 60% nĩ ithuĩ tũrarĩha igoti rĩa kaunti, na tũtingĩgĩtuĩka igoti nĩ tũrarĩha, na twarĩkia kũrĩha igoti rĩkoywo andũ magekĩra mũhuko magathi makarĩa. Nĩwanyita? Na matirateithia andũ. Ũndũ ũngĩ, gĩtĩ gĩothe kĩngiuma national government gĩoka thĩinĩ wa county, gũtirĩ mũndũ witũ ũheagwo. Na ngiuga witũ nguga wa ndũrĩrĩ ici ingĩ. Warora okorwo nĩ maneo no maheagwo itĩ icio. Wathi wabici ciao nyingĩ Matirahota kwandĩka andũ arĩa angĩ me kũu. Na reke nyambe ngũrute he kaũndũ kamwe ngũkwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩama, kĩama gĩkĩ ũrona kĩnene, kĩrĩa gĩoka kĩama kĩnene thĩinĩ wa Kajiado, mathiaga magakĩoya na magakĩhĩmbĩria na gĩgatuĩka nĩ kĩao. Na mageka, na nĩ ngeretie, tondũ nĩ ndaregeretie kũrũgama MCA na Jubilee, no rĩrĩa yakinyire Kajiado yarĩ na chairman. Aya, hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩarĩ kĩa last, last election but one. To 2013. Ĩĩ. No mathi gĩakinya rĩ, kĩama niĩ hau nĩho ndoneire, kĩama gĩgatuĩka kĩao. Chairman nĩ wao, okorwo rĩu nĩ Mũmathai chairman, secretary, everybody. Ona twathi gwetha nabathi ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu tũkaimwo. No arĩa maratongoria kĩama rĩ, makona acio nĩo magĩrĩire. Na Kajiado rĩu rĩ, nĩ cosmopolitan. Yani ĩna kabira ciothe. Kajiado rĩ, nĩ metropolitan. Nĩ raini, nĩ ĩnyitĩtwo rĩu nĩ Nairobi. Rĩu rĩ, na tondũ ndĩgĩcokio Nairobi rĩ, mwena ũmwe rĩ, rĩu to mũhaka tũgĩethe ona ithuĩ tũgũikara atĩa, tũikaranie twĩ hamwe na tũhote gũtungatĩra andũ othe. Ĩ. Rĩu rĩ, kĩama gĩoka, tũtiĩciragio. O kĩama gĩothe gĩoka kĩnene. Ta rĩu niĩ nĩ twarĩtie mũno na andũ arĩa mararũgama. Ngarigwo nĩkĩĩ kĩratũma ithuĩ twathiĩ tũtironeka. Nĩ wanyita? Mwathiĩ mĩcemanio? Twathiĩ mĩcemanio. Mũtiraheo kanya kana? Tũtiraheo kanya na tũtironeka. Nĩkĩ hihi? Rĩu rĩ, nĩũĩ nĩ rĩrĩ, he kĩndũ kĩmwe andũ matuire Kajiado, o ta ũguo ũkũnjũragia. Kajiado nĩ ya rũrĩrĩ rũmwe. Na meciria macio matũraga ũguo. Matirĩ marahingũka mamenye atĩ Kajiado nĩ yaingĩrire andũ angĩ. Na tũrĩ aingĩ kũu. Ingĩkũria Kago, nĩ tũkinyĩte handũ ta bũrũri ũyũ ũgakorwo atĩ mũndũ no aume haha athiĩ arũgame kũndũ nginya ta Turukana ũrĩ Mũgĩkũyũ na kũndũ kũu gwĩtĩkĩrĩke atĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũrarũgama kũndũ kũna aheo kura? No wĩtĩkĩrĩke tondũ Nĩ tũkinyĩte hau ta bũrũri? Nĩ tũkinyĩte hau, na kĩrĩa gĩtatũma gĩtũkinyie hau nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora gũkinya hau andũ nĩo makinyagia bũrũri hau. Andũ enyewe nĩo makinyagia bũrũri hau. Tondũ mũngĩgĩkorwo nĩ mwaingĩha rĩ, na mũngĩgĩkorwo mwĩkuo andũ a mĩthemba yothe rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria mũndũ wothe okĩre arũgame gĩtĩ? Nĩwanyita? No gũgĩkorirwo gũtarĩ na andũ, okorwo nĩ Turukana nĩ Turukana theri, okorwo nĩ nĩ Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ gĩtheri, okorwo nĩ nĩ kĩrĩa. No rĩu bũrũri ũyũ ũrĩa harĩa ũrakinya nĩ tũgũtukana, o ũrĩa tweheria ũkabira tũtukane na tũthiĩ na mbere, tondũ andũ no maraingĩha na no maraingĩra kaũntĩ ciothe, na ndagĩka ya mũico rĩ, magagĩka atĩa angĩkorwo nĩ maingĩha na nĩo mena kura rĩ, ithe matigũkĩingĩra na marũĩrĩre gĩtĩ? Ĩni. Nĩ wageithio nĩ David Kago. Yes. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex Ochieng Redman. Yes. Ũyũ nĩ bundi wa thitima harĩa Emalele Kuisero. Arauga nĩ watching. Na hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Msee wa P wa P. Akauga watching from Nairobi Saika. Hena Kerry Steve, ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Akauga bypass present. Karibu sana, thiĩ na mbere gũtwaranĩria na ithuĩ, tũgũthiĩ na mbere tũkĩmatambũraga. Na asanti sana nĩ arathiĩ na marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũkũ gwa Facebook live na YouTube live. Kajiado rĩ, nĩkĩ nĩ mathĩna marĩkũ maya marĩ Kajiado marĩa we wonete hĩndĩ ĩno ũkoretwo ũtongoria-inĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ municipal council? Nĩ mathĩna marĩkũ maya mũno mũno ũrona magũmĩire mũikari wa Kajiado na ũkona atĩ nĩma nĩma niĩ nĩ ndĩna kĩhonia kĩa maũndũ maya? Thĩna, mathĩna nĩ maingĩ no nĩ ngũkũgwetera manyinyi mamo. Tondũ ta rĩu thĩinĩ wa Kajiado rĩ, nĩ mũĩ nĩ twagĩire na na thirikari igĩrĩ rĩu. Twĩna thirikari ĩrĩa nyinyi ya county government na twĩna thirikari nene. Na thirikari nene rĩ, nĩ ĩraikũrũkia mbeca thĩinĩ wa thirikari ĩno nyinyi. Na mbeca iria tũraheo irathiĩ gũkinya almost 10 billion o mwaka. Na thĩinĩ wa 10 billion o mwaka rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩho rĩ, niĩ ndĩyũrĩtie rĩ, mbeca icio rĩ, nĩ irahota kũneanwo wega kũndũ guothe? Nĩ irahota gũtungatĩra andũ kũndũ guothe? Mĩaka 5 nĩ birioni 50. Mĩaka ĩngĩ 5 nĩ birioni 50. Nĩkĩ muonete he birioni 50? Nĩwanyita? Nĩkĩ muonete he birioni 50? No tũhote kwĩrwo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ twĩkĩirwo thĩinĩ wa birioni 50. Kũndũ kũu nĩ kũronganio igoti. Kũndũ kũu nĩ kũronganio kĩndũ kĩretwo igoti nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩhwo license, nĩ kũrarĩhwo, ta rĩu andũ arĩa me marori marĩhaga ngiri 50 o mweri. O mweri. Icio nĩ 600,000 rori yaku, ũkarĩha 600,000. Rori ya mũthanga kana? Rori ya mũthanga. Ona yakoma nĩ warĩhire 50. O mwaka. 50 ĩhĩ, ndĩrakwĩra o mweri. O mweri ngiri 50. Ĩĩ. Icio nĩ ngiri magana maigana? Gũtikĩrĩ na mbeca mũno kũu. 600. Nĩguo ndĩrakũria rĩu mbeca ici rĩ, irathiĩ kũ? Nĩwanyita? Agĩcoka mũndũ ũyũ wĩna rori nĩ arakora indo ciĩtagwo cess. Arathiĩ akĩrĩhaga akĩrĩhaga. Mũndũ ũcio ena rori, na rori rĩngĩ nĩ gũkomba akombete na nĩ njerũ. Akahota kũmĩrĩha atĩa? Na nĩ ararĩha andũ a wĩra. Maũndũ ta macio rĩ, na andũ arĩa atumia a thoko nĩ mararĩha, nĩwanyita? Cess icio nĩ irarĩhwo, ma license mothe nĩ mararĩhwo ma biacara iria ciothe ciĩ kũu. Rĩu no wĩyũrie atĩrĩrĩ, mbeca cia Kajiado rĩ, irateithia atĩa? Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩretwo unfair ya distribution ya mbeca cia Kajiado. Na maũndũ maya mothe nĩ magĩrĩirwo kũrorwo. Ona magoti maya tũrore ũrĩa mangĩka tũnyihanyihie nĩguo tũhote kuongerera biacara. Tondũ no ũnyihanyihie igoti, mabiacara mongerereke, ona wone mbeca nyingĩ kũrĩ iria ũgwĩtagia andũ ciĩ nyingĩ. Ũguo no ũhote. Koguo we waingĩra nĩ ũkũnyihanyihia magoti maya andũ maratocwo na njĩra nene. Ĩĩ, macio nĩ magĩrĩirwo nyone atĩ nĩ ndanyihanyihia, tondũ nĩ maratocwo na njĩra nene mũno, nyone kana nĩ manyihanyiha. Nĩwanyita? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, twĩna municipality ithatũ. Ithatũ. Na municipality ici ithatũ twĩna ya Kajiado municipality, twĩna ya Ngong municipality, na twĩna Kitengela rĩu municipality. Ĩrĩa governor ũrĩa wĩkuo aramĩheanire last 2 weeks, ona last 1 week, ona ndĩrarigwo aramĩheana na tũtigarĩtie wiki ĩmwe, rĩu arathiĩ gũthura bodi na ihenya na ihenya na eke siasa nayo. No niĩ ngoretwo thĩinĩ wa bodi. Ũkarora bodi ĩyo rĩ, ndĩrĩ ũndũ ĩreka na ndĩrĩ wĩra ĩraruta. Matirĩ thĩinĩ, ona matirĩ account. Na municipality icio nĩcio ingĩrandĩka ciana citũ. Municipality icio nĩcio ingĩraruta wĩra gwitũ. Andũ arĩa maheirwo wĩra ta ithuĩ twathire, tũkĩheo wĩra, tũgĩcoka tũgĩkũnjwo. Ona wathiĩ nginya mũcemanio-inĩ ndũngĩhota kũheo even an allowance. Ũkona allowance, ta rĩu na nĩ ndĩratigire thirĩ wakwa kũu matandĩhĩte. Kũu kwa municipality? Ĩĩ, nĩ ta ngĩatendete, no tondũ rĩu mara operate Kajiado matirarehe Kajiado, municipality ya Ngong ĩkorwo na wabici na ĩkorwo na maũndũ mayo Kajiado rĩ. Municipality iheo kĩndũ gĩtagwo independence and autonomy. Yani iheo cirute wĩra itegũtinda ikĩnyitanyitwo nĩ mũndũ. Na nĩ Koguo tũthiĩ thaa ici nĩ ngumbace. Thaa ici nĩ ngumbace. Koguo ingĩrekereria ũguo, ĩyo nĩ giant ĩkomete. Na ĩraheo mbeca nĩ World Bank. Municipality ĩngĩkorwo ĩhetwo independent rĩ, kana wĩyathi waku wa kũruta wĩra. Kũruta wĩra, wĩrũgamĩtie rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ĩngĩhota macio ũratwĩrĩra ĩngĩhota kũhingia? Wa mbere, municipality nĩ ĩkũhota kũheo mbeca ciĩtagwo grant kwa ũingĩ, tondũ municipality ĩra sponsor nĩ World Bank, na nĩ ũndũ wa population, kũrĩa kwĩna andũ aingĩ gũkaheanwo municipality. Nĩ ũndũ wa gũthondekera andũ bara kũu, kũmathondekera thitima ciao, na kuona maũndũ ma maĩ ũrĩa mahana, na gũcoka gũcoke kũrorwo indo ta, you know, no tũhote kũrora na indo ta sewages. Tondũ kũu gũtirĩ, sewage nĩ ciathirire kũu gũtirĩ. Ta rĩu niĩ ngiuma gĩtĩ ndĩ kanjũra, nĩ ndathitĩte thirikari, na thirikari ĩgĩ compel gwaka sewage. Na twathitĩte twĩna mũingĩ wa gĩthĩria ndĩ kanjũra. Ĩgĩ compel, na nĩ yarehire birioni cigana? Igĩrĩ. Ona juzi twĩ thĩinĩ wa TV nĩ ndoririe Citizen, nĩ ndoririe mũndũ ũgwĩtwo governor ũrĩa wokire Kidienye. Ndarehire birioni 2 cia sewage ciathire kũ? Ndonire o andũ moka na tũragita makenjanga, coka ũhoro ũcio ũgĩthira. Nĩ agũcokeirie? Ndacokirie. Nĩwanyita? Koguo sewage nĩ problem ya Rongai, ya Ngong, ya Gĩthĩria. Na taũni icio iraneneha ta Kajiado na nginya Kitengela. Maũndũ macio nĩmo ndĩrona. Ngacoka ngona natharĩ ũcio nĩ wĩra wa county government. Tũciĩtaga, kwĩna nyamũ ciĩtagwo function of the county government na kwĩ function cia thirikari ĩrĩa nene. Rĩu thirikari ĩno nyinyi nĩyo yagĩrĩirwo gwaka natharĩ na ĩhe ciana irio na ĩcoke ciana itwaragwo nginya na ngari ta Nairobi ũrĩa makoragwo na natharĩ ciao. No ũngĩrora tũtirĩ na natharĩ icio. Technical schools twagĩrĩirwo gũkorwo nacio na ciakagwo nĩ function ya kĩndũ gĩgwĩtwo county government through the governor, nĩwe wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio. Tũtirĩ na technical schools iria twagĩrĩirwo gũkorwo cikĩ train mwana citũ nĩguo ciumĩre ikarute mawĩra gũkũ Kenya. Maũndũ macio mothe, tondũ gĩthomo kĩa primary, gĩa secondary, kĩa university, kĩu nĩ kĩa national government, no gĩthomo kĩa nursery na gĩthomo gĩa technical schools nĩ gĩa county government. Koguo nĩ itiganĩte na maũndũ macio matirekwo. Tondũ nĩtwoka haha gĩthomo rĩ, ona no nyende tũhutie mũno rĩ, kũrĩa ũrĩ ũrahũranĩra ũgavana thaa ici rĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matukanĩte, hena Gĩkũyũ kuo na gũkũ kwĩna kabira ya andũ a gũikara magĩthamathamaga, that is the Masai land. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, natharĩ ici rĩ, ũkũhota gũkorwo ũgĩcitwarithia na mbere atĩa angĩkorwo ona ũkĩroraga ũgakora mwana nĩ oka ũmũthĩ, rũciũ rĩngĩ mũciari ona ndarĩ kuo, nĩ athamire? Ũkũhota gũkorwo ũgĩ control ũndũ ũcio kana gũkorwo ũkĩ deal na ũhoro ũcio atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa waka nursery school rĩ, nĩ cia andũ arĩa me kũu, arĩa maraikara kũu. Ndũrathiĩ gwaka nursery school uge we ndũkũingĩra tondũ nĩ ũgathama rũciũ. Kĩũria kĩu woria nĩ management ya mwarimũ ũrĩa wĩ wa natharĩ na mũnene wa natharĩ ĩyo, ahote kũrora mĩingĩrĩre wa ciana cukuru na ũrĩa maroima na arĩa maraadimitwo, tondũ ciana ona primary na secondary nginya university itũraga ithamaga, ikaingĩra na igathama, gũtirĩ kũndũ gũtathamagwo. No we nĩ waka natharĩ, na warĩkia gwaka natharĩ ĩyo nĩ ĩkũhota kũmanĩnjwo. Rĩu part ya management nĩ ya ũrĩa ũgũkorwo ũrũgamĩrĩire natharĩ ĩyo. That is the part of management. No we mwana waku waigua nĩ egũthiĩ natharĩ, nĩ ũgũthiĩ natharĩ ĩyo o apply tondũ ũraikara kũu, kana wĩ wa biacara, kana no gũka ũgĩũkĩte, kana we onawe ũtũraga kũu. Ciana ici reke ithome hamwe ikĩrĩ kũu, na tũrenda gũcihe gĩthomo, ĩni. Gĩthomo harĩa kĩrĩ thaa ici kĩ handũ hega Kajiado? Ah, ndingĩona gĩthomo kĩ handũ hega. Gĩthomo ngwĩci ũngĩrora mũno, ona cukuru iria rĩu cioete gĩthomo mũno nĩ cukuru cia private schools. Ũngĩrora cukuru cia thirikari ciĩ thĩ mũno. Kajiado? Kajiado. Na ndiraririkana nĩ hapiũ, no nĩ njũĩ atĩ he cukuru ĩmwe tũrarorete na tũkona ĩna itheri mekĩte Kuma kĩgeranio igũrũ nginya thĩ? Nginya thĩ, gũtirĩ mwana wathiĩ university na nĩ itheri na nĩ meka kĩgerio. Na kwĩna arutani kũndũ kũu? Na kwĩna arutani. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, haha hena ũtongoria ũtarĩ mwega. Itheri rĩ, ciana ingĩ ona itikĩgũaga nyinyi Kajiado na kũu thĩ. Kago kuma harĩa igũrũ? Kuma harĩa igĩrĩ ciana ciothe ikagĩa na i. Na gũtirĩ na D minor? Nothing, ndĩrakwĩra i. E. Ĩ. Nginya cukuru ĩyo aciari magoka kũmĩhinga. Yeah. Na ĩrĩ Kajiado? Na ĩ Kajiado. Rĩu koguo ũkĩaria ũhoro wa gĩthomo, ona ciana cingĩ nyingĩ nĩ private school nĩcio citeithĩtie na kuma nja. Ona ciana iratwarwo Murang'a, igatwarwo Machakos, igatwarwo kũrĩa kũngĩ, tondũ gĩthomo gĩ thĩ mũno, na nĩ ũtongoria nĩguo ũtũmĩte gĩthomo gĩkorwo gĩ thĩ. Rĩu maũndũ ta macio no mũhaka tũrore. Haya, nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa taũni cia Kajiado na mũno mũno mabarabara. Taũni nyingĩ cia Kajiado rĩ, itirĩ na itirĩ tarmac kana itirĩ na barabara njega. Na ahũri biacara magakorwo angĩkorwo gũtirĩ na barabara njega nĩ kũmaanisha kana nĩ kuonania atĩ ũtonga kana nĩ kũrĩ na ũtonga ũrora. Na kũrĩ biacara onacio nyingĩ itarakorwo ikĩhingũrwo kũndũ kũu. Hihi mũbango waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kwarahũra taũni cia Kajiado? Mũbango wakwa nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ ta rĩu tũngĩhota kũhe ta rĩu Ngong Municipality wĩra ĩrute, na nĩũraigua nĩ kũraheanwo mbeca nĩ World Bank. Ona thĩ ingĩ no ciũke na nĩ igũtũteithia mũno. Na ndĩraria ũhoro njũĩ tondũ ona ta rĩu ndĩ thĩinĩ wa municipality kwĩ mbeca tũraheanĩte Kiserian irute wĩra wa bara ya Kiserian town cithondekwo na gwĩkĩrwo matawa na gwĩkĩrwo cabros, wĩra ũcio wothe ũrarĩ wa municipality. Nĩwanyita? No rĩu nĩwona rĩu andũ aya nao tondũ nĩo maragĩthiĩ kũrutĩra wĩra Kajiado rĩ, Gavana we mwenyewe nowe ũrathiĩ kũrĩa akoiga wĩra ũrutĩrwo Kajiado. Wathiĩ kũrutĩrwo Kajiado na ndũrarutĩrwo Ngong'u rĩ, nao aya board members matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, rĩu ona kwahutahutirio ũguo, ta rĩu ũngĩthiĩ Gĩthĩria nĩ rũkũngũ rũtheri. Andũ ona me matuka no kũrwara mararwara nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, wa mbere municipality iheo autonomy na independence, iheo wĩyathi wa kũhota kũruta kĩ? Wĩra wao. Tondũ ona harĩa municipality ĩrĩ ũguo rĩ, hau ona governor agĩrĩirwo gũka kũragia tu ũrĩa a appointire as the chief executive officer kana manager rĩ, amũragie mũkinyĩtie wĩra ha. Na nĩ ĩkũmũteithia mũno tondũ onake no kũrigwo akĩrigĩtwo tondũ rĩrĩ, aheo ũteithio nĩ World Bank rĩ, na thĩ ingĩ imũhe ũteithio rĩ, nĩ egũgĩthiĩ na taũni iria ingĩ iria itakũrĩte athiĩ agakũrie. Kana athiĩ atware maendeleo na mbeca icio ingĩ mĩena ĩngĩ, tondũ gũkũ nĩ arateithio. Rĩu niĩ ndĩ tayarĩ atĩ kuona atĩ taũni icio ciothe na tũbara tũu twa thĩiniĩ no hote kũrekereria municipality ĩrute wĩra na ithuĩ tũingĩre ho twĩ ta municipality, twĩ ta county government. Kwĩ bara citũ iria ci cia county government, tũgerie gũcithondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩrora ona kwĩ bara imwe citagwo maramu wega biũ na igathondekwo wega biũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ta rĩu hĩndĩ ya Kenneth Murang'a, ũngĩathire bara icio rĩ, when he was an MP, nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, anyorothete bara ciothe ikagĩra nginya kũu thĩiniĩ na ti rami-rĩ, no ithuĩ twĩna mahiga marĩa magĩrĩire, twĩna kagoto karĩa kagĩrĩire, tondũ mahiga twĩnamo, bũrũri witũ ti wa maĩ kana ngũ, nĩ wa mahiga. Na mahiga mekuo na no tũhote gũthondeka bara citũ wega as a county government, tondũ mbeca cia gũthondeka bara irĩ o kuo, municipality ĩrĩ o kuo, nĩkĩ gĩkũgiria bara citũ ciagĩre? Koguo no gũkĩra wanjie kũruta wĩra na arĩa megũthurwo okorwo nĩ ta MCAs tũkĩrĩ nao, twĩna MPs, tũnyitane tũrute wĩra twĩ hamwe. No rĩu rĩ, Bwana Kago ũkĩrũgamaga na independent rĩ, wona atĩ ta rĩu ũngĩthurwo rĩ ta governor rĩ, tondũ gĩthurano-inĩ twerekeire rĩ, na warũgama wĩ independent rĩ, nĩ ũkũhota kũrutithania wĩra na andũ arĩa magũgĩcoka mathurwo rĩngĩ nĩ na ciama ici ingĩ? Rĩu rĩ, niĩ nĩ ni mwega mũno gũkĩra acio marũgamĩte na ciama icio. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ niĩ ndĩ independent. Na gũtirĩ mũndũ, niĩ gũtirĩ mũndũ tũtangĩrutithania wĩra nake. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Gũtirĩ mũndũ ũrenderera. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenderera ũyũ kana ũyũ. Niĩ ndĩ mũndũ independent. Koguo ndũkahenio atĩ ũyũ nĩ independent atĩ thirikari nĩ ĩkũmũima wĩra. Niĩ nĩ niĩ ngũrutithania wĩra na andũ othe. Kana nĩ mwena ũyũ wa cinda, kana nĩ mwena ũyũ wa cinda. Andũ aya tũkũrutithania wĩra nao. Tondũ kĩrĩa ndĩrenda gũthikĩrĩria nĩ kĩrĩa mararehe nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Na kũria arĩa megũcinda nĩ thirikari ithe ti ĩno ya cinda. Ĩno ya cinda rĩ, ithe toyo tũkĩrĩ o tũthianie nao. Na gũtirĩ mũndũ ũrangucia igoti atĩ ndũgũthiĩ haha. Rĩu niĩ ona nĩ mwega mũno tondũ kĩrĩa gĩgagĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ wagĩthurwo na kĩama kĩmwe kĩu kĩnene, nĩ wakĩingĩra harĩa, nĩ wagĩa na njatũkano ya andũ aku atĩ ithuĩ twarĩ a kĩama gĩkĩ, tũtiarĩ a kĩama gĩaku. Rĩu nĩwona ona nĩwanjia kũgĩa na mathĩna. No niĩ ndĩ independent rĩ, niĩ na kĩrĩ niĩ mwega tondũ gũtirĩ mũndũ itangĩrutithania wĩra nake. Koguo andũ arĩa othe mararũgama na ciama, ũrĩa ũgathurwo we wĩ ta governor, nĩ ũkarutithania wĩra nao. Makĩrĩ andũ akwa othe. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ governor rĩ, ithuĩ ti tũkĩnyitane tũrutĩre wananchi wĩra. Tondũ ona mwananchi ithuĩ ndakĩmũthurire nĩguo oke arute wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũthuragwo ndagathiĩ kũrutĩra mwananchi wĩra. Rĩu nĩ moke tũrutithanie wĩra. Ũhoro ũcio wa atĩ wa kĩama wa kĩ, rĩu ũcio ũgakorwo ũtarĩ ho. Kũragĩtuĩka ona mbarathi nĩ igĩrĩ. Hihi mbarathi yaku nĩ ĩrĩkũ ũracuhĩrĩra? Ona ũkĩrĩ independent? Niĩ ndirĩ na mbarathi ndĩracuhĩrĩra. Reke andũ mecarĩrie kura. Andũ reke mecarĩrie kura, tondũ hatirĩ mũndũ tũikarĩte nake ngaigua piũ nĩ anjĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Acio erĩ mara Niĩ ndĩrakwĩra, hatirĩ mũndũ tũikarĩte nake, na tondũ matirĩ maranyona rĩ, tũikare thĩ rĩ, manjĩre ithuĩ tũrorete hana rĩ, ndũreke niĩ ndĩcarĩrie kura, tondũ nani ngĩũĩ ũtongoria wakwa na gũkũ thĩ, na ũtongoria wĩ thĩinĩ wakwa. Onao mena ũtongoria ũtani. O ũrĩa ũgathurwo. O ũrĩa ũgathurwo, niĩ tũkĩrĩ nao, niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? Haya, ke tũgĩũki tũkiume hau ha gĩthomo na ũteti, reke rĩu tũingĩre mwena wa ũrĩmi. Tondũ gĩkũyũ gitũ nĩ kĩtambĩte mũno na nĩ kĩrĩ nginya kũrĩa Kiserian, ona rũrĩrĩ rwa Maathai naruo nĩ rũiyũkĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na ũguo maũndũ megiĩ Kajiado, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩthema kana ũngĩhota gwĩkĩrĩrwo, kana nĩkĩo gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa kĩgĩkĩrĩirwo mũno mwena ũcio wa Kajiado. Hihi mũbango waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũnyitĩrĩra arĩmi mwena wa Kajiado? Ũrĩmi wa Kajiado wĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mena mbũri na ng'ombe. Ũcio nĩ ũrĩmi na nĩ ũrĩithia, na nĩ kũrĩ ũrĩmi wa irio. Wa irio. Na andũ acio othe a mũthemba ũcio twĩ nao Kajiado. Wa mbere njuge ũrĩmi wa mahiũ, wa ng'ombe na mbũri, nĩ ũrĩmi wagĩrĩirwo kũrorwo mũno, tondũ nĩ tũrenda nyama. Na nĩ twagĩrĩirwo gũteithia andũ acio mũno, na kũmateithia kwao nĩ atĩ, na nĩ njugĩte kaingĩ, nĩ tũingĩhire na ũrĩithia wao ũrĩa warĩ ũrĩithia wa kũrĩithia ng'ombe nyingĩ rĩ, no ũrehe thĩna tondũ wa ũingĩ wa andũ, tondũ kũrĩa marĩithagia gũtarĩ andũ rĩ, rĩu andũ nĩ maingĩrire kuo na makĩiriga, na rĩu rĩ, matingĩhota gũthiĩ kũrĩithia kũndũ kũu. Rĩu koguo rĩ, no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩithia ũrĩa ũngĩkwo atĩa, tũgerie kũmacarĩria ng'ombe iria ciagĩrĩire na makarĩithia ng'ombe nyinyi, ng'ombe ona igũkorwo ikĩrehe maciaro manene kũrĩ ng'ombe nyingĩ, tondũ wahota kũrĩithia ng'ombe 5 na ũngĩ ararĩithia ng'ombe 100, na reke ngwĩre, maciaro ma ng'ombe 5 makorwo na umithio kũrĩ maciaro ma ng'ombe 100. Na marĩa ma ng'ombe 100 marenda gũtinda magĩthiĩ rĩu, nĩ tuge nĩ mekũrĩithia kũndũ guothe na gũtirĩ nyeki, tondũ mararĩithia nyeki ĩgeka atĩa? Ĩgathira. Rĩu nona nĩ mekũgũthana nginya mĩgũnda-inĩ, na ta rĩu kwarĩte kwĩrĩ ona thĩna, ta rĩu ũkona nginya ng'ombe rĩu kũngĩthiĩ na riũa rĩu nĩ ũkuona na ng'aragu ĩyo rĩu kwanza ya ng'ombe, kwĩna ng'aragu ya ng'ombe na ng'ombe icio ciahota gũkua. Koguo andũ acio mateithio. Kũu Kajiado nakuo rĩu thaa ici ng'aragu nĩ ĩkinyĩte. Ĩĩ. Ũhoro ũngĩ. Ĩĩ, na rĩu wonaga mũndũ ona warĩ na ng'ombe rĩngĩ ta 100 kana 300, ũkona ciakwa igatigara ng'ombe 10 kana ng'ombe 20. Rĩu ũrĩithi ũcio wake mũguna nakĩ? Tũgerie tuone nĩ atĩa tũgũteithia arĩmi a ng'ombe, a mahiũ. Ũguo ũkũmateithia atĩa? Niĩ Mũbango ũrĩkũ wĩgiĩ kũmateithia? Wa mbere nĩ ndĩreciria no hote kũrĩma ta ĩka 100, kĩndũ 1000 ĩkwo irrigation, tũrĩme nyaki ĩtagwo hay ya Ĩrĩa kũmateithia. Yohagwo. Ĩrĩa yohagwo, ona kana no gũkombora tũrĩme, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa makorwo na mathĩna ma irio cia ng'ombe makahota gũteithio. Wa kerĩ, tũmarehere ng'ombe iria ingĩhota kũ resist riũa, na ng'ombe njega itarĩ icio cia gũtinda ũkĩũrũria, ona ũkĩũrũragia rĩ, igakoragwo nĩ ng'ombe kĩ ng'ombe njega, breed njega ya ng'ombe, na ciĩkuo. Ona ũngĩgĩthiĩ ta Israel rĩ, ti kũndũ kwarĩte na nĩ marĩithagia ng'ombe. Koguo hena ng'ombe ona kũngĩara riũa rĩhana atĩ nĩ kũhota That is nĩ kũ resist, ũkamĩhe irio nyinyi na ĩkahota kũ resist. Na no ĩrakũhe iria. Na no ĩrakũhe iria, na wenda nyama no ĩgĩkũhe, tondũ wamĩthĩnja nyama wĩnayo. Rĩu maũndũ ta macio, tũmekĩre maũndũ ta macio. Nĩ mbegũ rĩu ũkamarehera ya Mbegũ njega, nĩwanyita? Tũcarie mbegũ njega na no yonekane na Koguo mũbango ũcio wĩ manifesto-inĩ? Ũcio wĩ manifesto-inĩ yakwa ya kũmarutĩra wĩra ũcio, na tũmateithie na ndawa cia ng'ombe, tondũ nĩ makoragwo na thĩna wa ndawa cia ng'ombe. Tũkamateithia na njĩra ĩyo nĩguo tũkahota kuona onao matirathiĩ hathara ĩrĩa marathiĩ. Na ta rĩu kwĩna riũa, ona ciana ciao rĩngĩ itirathoma, tondũ itwarĩte mo ng'ombe nginya Thĩka, igatwara ng'ombe nginya na kũrĩa hakuhĩ Mount Kilimanjaro na kũu gũthiĩ gũcaria irio. Na rĩu tondũ ti kwenda gwitũ, rĩrĩ nĩ riũa na ithuĩ. Tũgakĩgeria kuona atĩrĩrĩ, tũngĩgitĩra atĩa tondũ riũa no rĩgĩũke. Okay, tũkĩrĩ o mahoya-inĩ tondũ Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe. Wa kerĩ, harĩ mũrĩmi wa irio. Ũngĩthiĩ ta rĩu ndĩrathire Loitoktok. Ndĩroima handũ hetagwo Ilasit, ndĩrathiĩ Rombo. Kũndũ kũu kwĩna arĩmi a irio nyingĩ mũno. No ũngĩrora bara yao ĩhana mũgũnda ũrĩa mararĩma. Irio ciao itiumagĩra. Na nĩ kũnoru mũno kũndũ maĩ maroima kũrĩa Mount Kilimanjaro magĩthereraga. Kũrĩa kũu Rombo. No irio ciao itirahota kumĩra wega na matirĩ na mathogora mega nĩ ũndũ wa kabara kau peke yake. Gũthũka. Gũthũka. Na ta rĩu ona I'm sorry to say Katoo atũrĩte kũu mĩaka 20 e MP. Rĩu ndaragĩthiĩ kũnina 20. Na kabara ta kau arĩmi acio matirateithĩka. Ndĩrarĩ ndũnyũ ĩtagwo Rombo ya ng'ombe na mbũri. Arĩmi acio a ng'ombe na mbũri onao matirateithĩka tondũ ona ithuĩ kuma gũkũ tũkagĩre irio na kũu kana tũkagĩre ng'ombe gũtingĩhoteka nĩ ũndũ wa bara. Bara icio ingĩ ciĩtagwo na hau ciĩtagwo Kĩrelewa, Kikelewa, wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Entenot, Entonet, Entonet kũrĩa kũu Loitoktok, kũndũ gwĩtagwo Enchoro, kũu mĩgũnda nĩ mĩnoru mũno na kwĩna irio nyingĩ mũno. No andũ aya matirateithio nĩ thirikari ya county, na andũ acio magĩrĩirwo gũteithio kwanza bara ciao ithondekwo. That's the first thing. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ acio maheo maĩ, amu nĩ tũgũgĩũka issue ya maĩ, kũrĩa gũtarĩ na maĩ ma kũnyua na ma indo ta icio ũguo. Andũ acio mbegũ ciao mathurĩrwo mbegũ njega cia kũhota gũkũria irio, maheo mbegũ na mahote kũheo ndawa fertilizer. Andũ acio nĩ mekũhota ona ithuĩ Kajiado tũkorwo na irio cia kũigana tũtegũtinda tũgĩthiĩ kũgĩra irio na nja. Kũndũ kũu kũhana na Nyandarua, kũu rĩu kũhana Nyandarua. Kũu gũkũragio nyanya, gũgakũrio mbembe kũu ciyũrĩte kũu ũguo, na gũgakũrio mboco ciyũrĩte kũu mboco na ciĩkuo. Rĩu andũ acio rĩ, mangĩteithio na njĩra ĩyo rĩ, andũ acio nĩ mahota gũkĩria uchumi wa kũu. Ona ciana ciao nĩ ciathoma. No ta rĩu ũrakora mathĩna marĩa me kũu nĩ maingĩ mũno. Nĩ ta andũ ona matarĩ hakuhĩ na thirikari. Kĩbakĩ nĩ ageririe mũno tondũ nĩ arutire bara ĩno ya, na hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ kanzũra 202, akĩruta bara ĩno ya kuma Emali akĩmĩtwara Loitoktok, which was very good. Na ĩgagĩthiĩ nginya Elasit border, tondũ ndĩrarĩ nginya border Elasit. No rĩu rĩ, kũrĩa thĩinĩ rĩ, nĩkuo gũkwenda gwĩke atĩa? Gũthondekwo. Rĩu arĩmi, niĩ ũguo nĩguo ndĩrenda. Rĩu nũ ũbĩrĩte hau Mũhesh? Nĩ gavana ũrĩa wĩkuo. Ti MCAs? Aca, ti MCA. Tondũ rĩrĩ, kwĩna kĩgĩna. Thĩinĩ wa thirikari ya county government rĩ, agriculture rĩ, agriculture nĩ function ya county government. Agriculture nĩ wĩra wa county government na nĩ function ya county government. O ta ũrĩa ngũkwĩraga atĩ thirikari nene nĩ ĩrĩ mawĩra mayo, thirikari ĩno nyinyi ya county nĩ ĩrĩ mawĩra mayo. Rĩu mawĩra maya ma agriculture nĩ mawĩra ma county government. Nĩwanyita? Na rĩu rĩ, we governor nĩwe wagĩrĩirwo kũ advise the county assembly. Nĩwanyita? Tondũ nĩwe wĩna kĩgĩna na kĩgĩna kĩraikũrũka thĩinĩ wa county assembly. Nĩguo makarokĩtwo mbeca cia kũhota gũteithia arĩmi acio, arĩmi a ng'ombe, arĩmi a mbũri, arĩmi a irio, makahota gũteithio. Rĩu ũguo nĩguo, koguo no njuge nĩ failure ya governor, ya thirikari ya county government. Na no ũhote kwaria na county assembly tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mena andũ ao na kũu rĩ, na nĩ mathurĩtwo nĩ andũ acio rĩ, ithe matiũkĩte mamateithie. Nĩkĩ gĩkũgiria ona ũrĩa ũgũkorwo MCA nake aigue ũguo ndĩroiga? Onake hau, ona MP wao. Nĩ maũndũ magĩrĩirwo kũigua. Ĩ. Na ũcoke ũrore, sorry mũno, ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa Kajiado twĩna Mount Kilimanjaro is a source of water. Ona ũngĩthiĩ na kũu Rombo ũrakora maĩ magĩikũrũka ũguo kũu mĩgũnda-inĩ, maĩ maraikũrũka ũguo mũtaro-inĩ. Maĩ Kajiado nĩ maingĩ. Maĩ nĩ maingĩ, no wathiĩ area ingĩ gũtirĩ maĩ ona hanini. Marateseka, magateseka, gũtirĩ maĩ. Woka na haha Ngong, kĩrĩma kĩa Ngong is a source of water. Wathiĩ na kũrĩa Magadi kũndũ gwĩtagwo Ngurumani, kũu kũu maĩ nĩ maingĩ, kwĩ springs cia maĩ. Ta rĩu maĩ maroima Murang'a, Murang'a makanyua maĩ mao makarĩkia, makahe Nairobi ĩkarĩkia. Harĩa damu ĩno ĩtagwo kĩ? Ĩno ĩtagwo, nĩ ngũkwĩra damu ĩyo. Damu ĩyo rĩu ĩra maroka nginya gwitũ maĩ haha Gĩthĩria. Moimĩte Murang'a, Ndaka-inĩ. Ndaka-inĩ dam. Ndaka-inĩ dam. Magoka nginya gwitũ. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Eh, gavana, ithe ndũngĩahotire rĩngĩ ona gwĩcira na thirikari ũkĩrĩ o kũu ũkĩmere andũ anyu ũrĩa makĩnyotete nĩ maĩ tondũ wathi na kũu Magadi gũtirĩ maĩ, wathi na gũkũ gwĩtagwo Mũcirũ gũtirĩ maĩ, wathi na kũu rĩu okorwo nĩ Namanga na kũu waingĩra na kũu thĩinĩ gũtirĩ maĩ, na kũu 46 andũ no kũumia maraumia. Rĩu rĩ, eh, no tũhote gũthondeka ona ithuĩ damu. Rĩu mũhecimiwa waingĩra we ũgwĩka atĩa na ũhoro wĩgiĩ gũtambia maĩ, ũhoro ũcio wĩgiĩ barabara, nĩ mũbango ũrĩkũ ũgũkorwo wĩ naguo? Eh, ndũĩ ndiraria kũndũ gũtarĩ mbeca, tondũ mbeca ciĩkuo cia thirikari. Na wa kerĩ harĩa ũraremerwo nĩ thirikari wĩna municipalities. Na wa kerĩ harĩa ningĩ ũraremerwo nĩ thirikari yaku wĩna thirikari ĩrĩa nene ya, ya national government. Koguo andũ acio no tũteithanie na mone nĩma andũ aya mena thĩna wa kĩ? Wa maĩ. Bilioni 50 nĩ njiganu? Nĩwanyita? No ndĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbeca iria wĩ nacio rĩ, thirikari no ĩhote, ta rĩu Ndaka-inĩ rĩ, no korwo maheagwo na mbia nyinyi kũrĩ icio ndĩragweta bilioni 50. No githĩ matirĩ na damu? Yes. Nĩkĩ gĩatũmire? Ithe ti kwarĩrĩrio nĩ gavana wao na thirikari na gũkoneka gũtirĩ maĩ. Kaĩ ithuĩ tũtangĩmarĩrĩria andũ aitũ? No gũkorwo na Murang'a moyaga kĩndũ bilioni ta, ta maybe 5 years 25 kana kĩndũ I don't know, kĩndũ kĩnini. Ithuĩ tũroya nyingĩ. But ti mbeca ici. No harĩ njĩra cia kwaria na andũ acio. Harĩ njĩra ya kwaria na thirikari. Na tũhote kũheo damu. Damu ĩrĩa ĩkũruta wĩra. Tondũ maĩ mekuo, ta rĩu China magĩaka haha hetagwo Kĩmuka, marakaga tunnel. Mathire gũchimba tunnel, tunnel ĩgĩtuthũka maĩ. Koguo maĩ nĩ maingĩ. Maĩ mekuo. We have the source of water. Koguo rĩ, gũtirĩ bata ũiguage atĩ mũndũ wĩ tinga ũgĩthi Magadi kana wĩ Sonorua kana wĩ na kũu kũndũ gwĩtagwo Lemaiani kana na kũrĩa Embolei nĩ araga maĩ. Maĩ ona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyua maĩ tũrĩ ithuothe nginya andũ ta Gĩthĩria makorwo na maĩ maingĩ. Eh? Wa kerĩ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, maĩ ona marĩa mekuo nĩ marahingwo nĩ ũndũ wa thitima na mũndũ nĩ arĩhire thitima. Mũndũ nĩ arĩhire maĩ no agacoka akerwo ndarĩ na maĩ tondũ thitima nĩ hinge. Ithe tũkĩonania there is corruption. Thitima ĩkahingwo atĩa? Ndĩrakwĩra mũndũ nĩ ararĩha maĩ. Ithe ndũrĩ na mita? We ithe ndũrĩhaga maĩ? Ũgacoka ũgaikara ũkaigua gũtirĩ maĩ. Nĩ thitima yaku horie. Ũtanarĩha ĩ. Nĩ thitima harĩa maĩ maroima rĩ. Ithe maĩ matihũthagĩra borehole icio cia kũu cihũthagĩra thitima. Ithe to mũhaka ũkĩrĩhe Kenya Power. We wĩ county. Na we nĩwe ũrarĩhwo mbia nĩguo ũrĩhe. Koguo Kenya Power nĩo matarĩhĩtwo moka makahoria thitima yao. Magoka makahoria thitima yao. Mũgatinda mũgĩteng'erania na Kenya Power. Na nĩ millions of money. Na iria cirĩhĩtwo nĩ andũ nĩ millions of money. Irathiĩ kũ? Ĩ. Rĩu maĩ twagĩrĩirwo na kũrĩa gwĩ ta rĩu ndĩrarĩha Buruburu. Kwĩ boreholes ciacimbirwo na itiraruta wĩra. Nĩkĩ gĩtũmi? Kaĩ mwagĩcimbaga boreholes mũcoke mũtigĩre andũ kũu? Bulbul haha Ngong. Mũti open boreholes icio ciambe ihe andũ maĩ, tũcoke rĩu tũcaragie maĩ na thirikari arĩa manyotie na kũrĩa nao. Tuone ũrĩa tũkũmeka. Na kũrĩa Maathai-inĩ thĩinĩ tũmateithie na maĩ. Maũndũ ta macio nĩmo ndĩroiga. Mheshimiwa nĩ ũraria wega. Ndagũthikĩrĩria ndaigua wĩna kĩndũ kũrĩ aikari a kũrĩa Kajiado na ngaigua biũ biũ no, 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 wĩna, wĩna maũndũ mega mũno ma kũrĩ aikari a Kajiado na magĩ especially ũrĩmi-inĩ na ũhoro wĩgiĩ biacara. Ndaigua biũ biũ agenda wĩnao harĩ harĩo na tarĩki 9 nĩo mena kura, ũguo nĩ magakorwo magĩthiĩ irebe-inĩ na mauge tũrenda Kago na maikie harĩa okorwo nĩguo mangĩkorwo matuĩte. Rĩu reke tweherere ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũhũri wa biacara twĩmbe tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa kaũntĩ ya Kajiado. Hihi ũgitĩri ũhana atĩa? Kana na, na hihi nĩ mũbango ũrĩkũ wĩnaguo wĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa Kajiado? Ũgitĩri thĩinĩ wa county government ndũkoragwo wĩ thĩinĩ wa county government. Ũguo nĩguo ngwenda gũkwĩra. Ũgitĩri ũkoragwo thĩinĩ wa thirikari ĩno nene. National government. National government. Nĩo mena ũgitĩri wa bũrũri na security ya andũ. Ũndũ wĩgiĩ borithi, ũndũ wĩgiĩ jeshi, ũndũ wĩgiĩ kĩ. Rĩu ũcio na chairman wa ũgitĩri thĩinĩ wa county akoragwo e county commissioner. Na ũcio nĩ appointee ya kĩ? Ya thirikari. Thirikari ĩno nene. Koguo ũgitĩri ũkoragwo na raini ĩyo. No Na rĩu ta gavana rĩu rĩu niĩ ta gavana kĩrĩa ingĩka nĩ kũ advise ndĩ thĩinĩ wa board ĩyo ya ũgitĩri, nga advise atĩ gwitũ kwĩna thĩna handũ hana, nĩ tũheo thigari, nĩ tũheo andũ a ũgitĩri. Ta rĩu ira ndĩrarĩ handũ ndĩrekaga siasa hetagwo Ngai Mũrũnya, it's just next to Karen. Rĩu ona mũndũ aroka aranjĩra rĩu ona gũkũ rĩ nĩ gũthũkĩte ũgitĩri rĩ tũtirawona. Na ndĩramũria ũrona tarĩ kĩ? Ĩhĩ twĩna thigari nyinyi itarahota kũruta wĩra ũrĩa wĩkũ wĩ gũkũ. Rĩu rĩ ũgitĩri nĩ wĩra wa national government. No rĩu rĩ we wĩ mũtongoria rĩ nĩ ndũngĩkira uge ũgitĩri nĩ wang'ania na kaunti nĩ yaku. Nĩ wagĩrĩirwo kwaria na thirikari ĩno nene. Ũgakĩmera gwakwa mwena mũna nĩ ndĩraigua ũgitĩri ti mwega. Geria nĩ mũtũteithie. Ũkama advice. Nĩ thirikari ĩno ũraigua thirikari nene na thirikari nyinyi no mũhaka inyitane. Ci kĩndũ kĩmwe. Na ningĩ no mũhaka ikorwo na kĩndũ kĩretwo interaction, kĩndũ maranyitanĩra na makorwo na ũrata. Tuge ũrata. Ũrata atĩ we nĩ ndoka ndeithia haha, na ni we wĩ thirikari ĩno nene rĩ, ndĩragũteithia haha. Tondũ bata wa thirikari icio ciothe rĩ, nĩ mũndũ wa Kajiado aikare wega, aikare maica mega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, bata wa thirikari nĩ ũguo, nĩ maica ma mũndũ. Haya. Rĩu nĩ tũhutie ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio mothe tũngĩhutĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, maũndũ macio nĩ mega mũno. Yes, ona thibitarĩ. Na rĩu hau nĩho ndĩrenda tũke. Ũhoro wa wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ta gavana nĩwe wĩna ũhoro ũcio wĩgiĩ mathibitarĩ kũrĩa kaunti-inĩ. Mũbango waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado? Ũguo woiga nĩ ma. Gavana nĩwe na county government nĩyo yagĩrĩirwo kũrora maũndũ ma thibitarĩ ma county. Koguo thibitarĩ ciothe cia county ya Kajiado ciagĩrĩirwo gũkorwo ci under the county government. Tondũ ĩyo ĩtagwo the function, o ũrĩa ndĩroiga, kĩu ĩyo nĩ function ya county ya county government. Thibitarĩ citũ itirĩ ndawa. Wa mbere tiga ũguo na ndawa reke nyambe ndige. Nyũmba nĩ njake. Igakwo ĩno, igakwo ĩno, igakwo ĩno. Ona wathiĩ kũrĩa Kajiado nĩ ũgũkora manyũmba. Manyũmba, ĩ tondũ manyũmba makĩrĩ kuo mũkerwo ĩyo nĩ thibitarĩ. No nyũmba ĩrĩkaga gũtuĩka thibitarĩ yagĩa ndagĩtarĩ na akarĩhwo, yagĩa nurse na akarĩhwo, yagĩa consultants na akarĩhwo, ĩgacoka ĩkagĩa na ndawa cia thibitarĩ, ũgekĩra ndawa cia thibitarĩ, ĩgacoka ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo facility. Tondũ nĩ kĩndũ kĩa kũmakania mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Kajiado na nĩyo nene, nĩyo referral thĩinĩ wa Kajiado, ũgakora atĩ mũndũ nĩ egũkomera cuma, gĩtanda kĩna cuma na nĩ mũrwaru. Gĩtanda gĩkĩ ũgakora nĩ gĩtirĩtwo na ihiga. Na nĩ thibitarĩ. Kweri rĩ, thibitarĩ icio nĩ njige wega. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, county government nĩyo yagĩrĩirwo kũrora thibitarĩ ciothe. Wĩna ma maũndũ macio me thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ? Mekuo. Ona ndawa ya mũtwe, kũrĩo nĩ mũtwe, ũthiĩ ũgetie. Ndũngĩona? Ũkona gũtirĩ ndawa. Ũrandĩkĩrwo ndawa, thiĩ ũkagũre ndawa. I mean, rĩu rĩ, andũ marateithĩka nakĩ? Marateithĩka nakĩ? O nyũmba. Tondũ rĩu ona nyũmba ĩno yaku rĩ, ũtangĩrĩ na indo ici rĩ, rĩu we rĩ, no ũkiugage ũrĩ wa Kameme. Kameme gokĩte tondũ wa gũkorwo na indo iria ciĩ thĩinĩ. Nawe wĩkuo. Na mainjinia mekuo, arĩa mararuta wĩra gũkũ. Na no mũhaka magĩthiĩ na mbere na kũrĩhwo. Rĩu thibitarĩ naguo nĩguo ĩhana. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ macio. We ũgwĩka atĩa Kago? Ndakwĩra he allocation ya kuma Kwĩ national government, ĩgoka county government, na yoka thĩinĩ wa county government, county government ĩna function, ĩna mawĩra marĩa ĩhetwo nĩ thirikari, na thirikari nene nayo ĩna mawĩra mayo, na ũmwe wa wĩra ũcio nĩ wĩra wa thibitarĩ. Mbeca ici ciraikũrũka haha rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya arwaru aku nĩ marathondekwo na kwĩna thibitarĩ, no tige kũrekereria ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu na nĩ kĩrĩa gĩgwĩka no budget. Mũrĩ na ma MCA, onao marakĩmenya andũ ao nĩ mena thĩna. Nũ ũgũgĩũka kũu arege mũndũ wa kuma kwao athondekwo na thibitarĩ ya kwao ĩthondekwo, thibitarĩ ciĩkĩrwo facilities? It is just a matter of budgeting. Ũka plan, ũgeka plan njega, ũkanjia kũruta wĩra ũcio, ũgathiĩ ũgĩwĩkaga kĩndũ gĩtagwo evaluation, ũgathiĩ ũkĩũroraga wĩra ũyũ ũrathiĩ atĩa. Wakinya hana ũkamenya rĩu rĩ, nĩ hagĩrĩirwo nĩ tũrĩ ona mathĩna maya tũngĩmacenjia ũũ na thibitarĩ ciothe ikorwo igĩthiĩ na mbere. Rĩu ngwĩciria ũguo nĩguo twagĩrĩirwo, na ũcio nĩ wĩra wa county government. Kũrĩa thirikari nene nĩ ĩteithagĩrĩria, tondũ ta rĩu ona nĩ wonire mũnene wa bũrũri gwitũ nĩ arehete indo cia mĩrimũ fulani, mũtumia wake, na agateithia kaunti ya Kajiado. Nona rĩu nĩona nĩ tũrakĩgeria gũteithio nĩ thirikari ĩno nene, na mũnene wa bũrũri akageria gũteithia, no rĩu wakĩona nawe nĩ ũrateithio nawe ndũrateithia rĩ, rĩu rĩ, onawe no ũgĩtũre ũteithagio na ona ũrĩa mũgũteithia aremwo nĩwe, tondũ aragũteithia na ndũrateithĩka, ĩni. Rĩu koguo ũcio nĩ wĩra ũcio. Ĩĩ. Tũngĩhutia maũndũ maingĩ mũno, no ngona mathaa nĩ tũhanyũkĩtie mũno, na ũndũ wa mũico ingĩenda tũhutie kana ũhutĩrĩrie na ndagĩka kwa ndagĩka 2 nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ wa kaunti ya Kajiado, kamũira tũkĩhingĩte tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũbango ũrĩkũ wĩnaguo wĩgiĩ kũnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, mathako, ũhoro wĩgiĩ iheo iria mbeũ njĩthĩ ciĩnacio, that is talent, na maũndũ mangĩ ta macio? Mbeũ njĩthĩ rĩ, wa mbere nĩ ciagĩrĩirwo kũnyitĩrĩrwo. Wa mbere, twĩna stadium Ngong'u, ĩtũraga yakagwo mĩaka 10 nĩ yathira, ĩgoka ĩgakwo kĩrũgiri gĩkamomoka. Haha Ngong'u twĩna stadium, ona rĩrĩa Uhuru oigĩte nĩ egũka kaunti ya Kajiado rĩ, ekĩre madaraka kuo rĩ, gavana akĩrega, ĩgĩthiĩ gwĩkĩrwo Naroko. Arega nĩkĩ? Oigire anga ndarĩ na ũiganĩru wa stadium. Ĩhĩ, ndũĩ ona stadium yagĩũkaga ĩthondekwo na maũndũ mothe mekĩrwo kũu. Kaĩ Naroko marutire stadium kũ? Rĩu koguo rĩ, ndĩroiga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ kwanza ciambe ciakĩrwo stadium, no wanyita ĩ, tondũ rĩu ciamba gwakĩrwo stadium ĩyo rĩ, stadium ĩyo ĩthondekwo na mbeca icio ciĩkuo, tondũ mĩaka 10 ndĩngĩgĩtũra yendaga gwakwo na ndĩakagwo. Wa kerĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩrĩirwo kũmenyererwo. He kĩndũ twĩtaga small and medium enterprises, nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩgĩna kĩigana ũna thĩinĩ wa county government, ĩgatũrĩinwo mabiacara, na yarĩkia gũtũrĩinwo mabiacara rĩ, ĩkaheo tũrũni tũnini tũnini, kana ona okorwo ti tũrũni, ĩkaheo tũbeca tũnini tũnini, tũbeca tũu ĩkanjia biacara natuo nĩguo ĩkahota gũtherema biacara-inĩ. Kaĩ niĩ nyumĩte kũ? Ithe ndiumĩte gũkua mĩrigo ya thoko, ithe ndiumĩte gĩkabũ-inĩ. Rĩu you come up ndarĩ hũka. Andũ acio no mahote kũruta wĩra mangĩrwo wĩra. Mũngĩruta kawĩra gaka rĩ, mũndũ ehinyĩrĩirie rĩ, wĩra ũyũ nĩ tũkũruta, small and medium enterprises. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mĩgũnda. Mĩgũnda, reke investors maheo freedom, tondũ ta rĩu gavana wa mbere ahingire land board mĩeri 6. Gavana wa kerĩ oka akĩhinga wabici ya mĩgũnda Ngong'u mĩeri 6, akiuga kwĩ mĩkora. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ndũthiĩ ũrute mĩkora ũtige wabici ĩgĩthiĩ na mbere? Mũngĩgĩa mĩkora gũkũ rĩ, ĩti mwambe mũrute mĩkora. Rĩu rĩ, mĩgũnda ĩheo gĩtĩo, taitũ iheo gĩtĩo, tondũ investor ũcio oka egũka ake factory, ake industry, nacio ciana citũ ciandĩkwo mawĩra, nĩwanyita? No investor wake mũhingĩrĩria rĩ, no egũgĩũka kũu atĩa agũra mũgũnda? Nĩ ũhingire land board, nĩ ũhingire wabici ya mĩgũnda. Ũngĩrora kaunti iria tũhakanĩte gũkũ ta Machakos, gũtũ Kiambu, rĩu industries kwanza kũu nĩ nyingĩ mũno, na anake aitũ nĩ mandĩkĩtwo wĩra a mwena ũcio, kaunti icio. Kaĩ ithuĩ tũrarega gũkorwo na industry icio nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma restriction icio. Na rĩu koguo rĩ, talent cia imwana rĩ, nĩ tũgũcoka tũcioere hau stadium na nĩ tũgũcoka tũmenye talent ciao nĩ irĩkũ cia mĩthemba yothe, na nĩ tũkũhota gũteithia ciana citũ na talent ciao na kũmatrain. Ũguo nĩ tũkũhota gwĩka. Nĩmenyete Kĩmathai rĩu? Ah, Kĩmathai nĩ njũĩ kĩnini, no ti ndingĩkĩhota gũkĩaria, no ndingĩkĩaga gũkĩmenya kĩnini. To Ona ũkĩaria nĩ ũgũkĩigua ona wega. Ona makĩaria nĩ ngũkĩigua hau nĩ manjuka. Tondũ nao maragia, nĩ ũiguaga nĩ kwaria Gĩkũyũ, no ũkaigua Mũmathai nĩ anyita kĩrogo na ũkona ndakũhota kwaria. Ĩni, rĩu onao ithe matikĩhanaga ũguo. Rĩu koguo ndingĩaga gũkorwo ngĩnyitanyita. Ĩĩ. Koguo nawe nĩ ũkĩnyitĩte. Ĩĩ, nĩ No ũrĩa ũtambĩte kwaria. Ĩĩ, no harĩa itambĩte kwaria. Waikara ta ngavana ũkĩmenya rĩu wega kũhungahungura. Na ngwĩciria rĩu nĩ ngũkĩaria. Ĩĩ, na rĩu nĩ ngwendaga kuga nayo thirikari rĩ, nĩ ũndũ wa imwana icio rĩ, ĩkorwo ĩ inclusive. Thirikari itũ ĩkorwo ĩ inclusive. Inclusive government nĩ thirikari ĩna andũ othe na kabira ciothe. Kwĩ Mũgĩthii, kwĩ Mũgĩkũyũ, kwĩ Mũjaruo, kwĩ everybody thĩinĩ wa county ĩyo. Thirikari reke ĩkorwo ĩ inclusive. No ti we wathi kũria wĩra ũkerwo we, we kĩbandĩ gĩaku gĩkĩ kĩrathoma ũ, ũkerwo we ndũrĩ wĩra. Nĩ ona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo clanism thĩinĩ wa Kajiado County. Clanism nĩ kwĩna Purukũ, kwĩna Kikonyokie, kwĩna Damat, ĩyo nĩ culture. Na wona mũndũ ũyũ andĩkwo wĩra rĩ, wa Purukũ rĩ, ndangĩandĩka mũndũ wa Kikonyokie kana mũndũ wa Kisongo, akandĩka tu andũ a Kikonyokie. Clan ciothe reke cirute wĩra, makabira mothe reke marute wĩra. Ũtigage gũkora wabici atĩ andũ arĩa mekuo no a clan ĩmwe. Nĩwanyita? Thirikari yakwa wona manengera andũ mekwandĩkwo othe mawĩra a kabira ciothe, tũkona nĩ ĩrũgamĩrĩire na ĩna minister 10, ĩna 20 chief officers, ĩna public service commission board ĩrĩa yandĩkanaga andũ 7, na nĩ ngũhota gũ supervise na kuona maũndũ macio nĩ marathiĩ wega. Andũ a Kajiado maiganĩre. Reke tũkorwo tũgĩtirihĩra hau. Nĩ wacira wega mũno. Ĩĩ, thank you. Nĩ wacira wega biũ. Na andũ arĩa nĩ magũthikĩrĩria rĩ, nĩ makũmenya ũrĩa magwĩka nawe. Rĩu niĩ Kura ciaku tondũ nĩ kũrĩa Kajiado na makĩo kuo rĩ, rĩu nĩ ngũkũhe o kanya wĩna ndagĩka 1 ũkorwo ũkĩmarĩria. We nĩwe ũkũmenya kana ũkũmarĩria na Gĩthweri, okorwo ũrakĩenda kwarĩria othe, kana ũkĩmarĩria na Gĩkũyũ, nĩwe ũkũmenya. Rĩu ngwaria o ũguo ndĩraria, ndĩmere arĩa mathikĩrĩria nĩ ndakena mũno, tondũ nĩ hakĩrĩ arĩa megũthikagĩrĩria na nĩ mwakĩnyita maũndũ marĩa niĩ ndĩ namo na marĩa ndĩreciria. Koguo ngĩthiĩ kũmũhoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ njũĩ atĩ no hote kũmũtungatĩra na no hote kũmũrutĩra wĩra. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwĩka atĩa? Mũgwĩka judgment, nĩ inyuĩ mũgwĩka verdict mweri 9 mweri wa 8. Hĩndĩ ĩyo Jumaine, tondũ twatigaria thikũ nĩ cigana? Nĩ thikũ 11. Niĩ no ndĩramũhoya kura cianyu ndĩmũrutĩre wĩra, na wĩra ũrĩa mwaigua ngũruta nĩguo ũcio. Rĩu rĩ, mũtige gũkĩhenio mũno, tondũ nĩ mũrakĩmenya ona ta rĩu ũrĩa warĩ kuo oigire kũ develop mwena wa Ngong'u na Rũngai na Gĩthĩria nĩ ta kũ develop Kiambu hĩndĩ warĩ kuo. Ũcio nĩ Kidienyi. Mũndũ wĩtĩtwo Lenku nĩ mũraiguire aretire andũ arĩa matarĩ a kabira yake nyoka, na ti ndiraria ũndũ ndĩrahitha, nĩ ũndũ umĩrĩte nginya TV-inĩ ingĩ. Nĩ mũraiguire rĩu okorwo nĩ Katunda developete gwake, nĩ ndĩraigua ũhoro wa arĩmi ũrĩa mena thĩna. Mũtikĩhe kura ici niĩ ndĩmũrutĩre wĩra, tondũ no niĩ ingĩkĩhota kũmũrutĩra wĩra ĩtegũtinda ngĩka atĩa, ngĩrehe maũndũ macio. Ĩ ngorwo ngĩmũrutĩra wĩra mwagĩrĩire na nyitithanie andũ othe, muhe mĩaka ĩyo 5 mũkĩone ũrĩa ngwĩka. He mũndũ ũgwĩtwo Dafri Jerry akwĩroragĩra arĩ harĩa Ruiru Kimbo, akauga sweet waters tuned. Na no gĩthiĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjũkĩ boda boda wa Karimino, ũyũ akwĩroragĩra arĩ Karimino Kieni West, Nyeri County. Na akauga agĩthĩrio mũndũ ũgwĩtwo Lilian Wanjikũ Gathua. Na hena mũndũ ũgwĩtwo Francis Mutura akauga all the best Mr. Kago. Hena mũndũ ũgwĩtwo John Kamau Gĩchingiri all the way from Mtwapa Mombasa. Akauga ona akiuma tuned. Ũguo nĩ kwĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ. Na andũ nĩ makena mũno nĩ ndereti yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, thank you. Thank you so much. Na ũrĩa ithuĩ tũngĩkwendera nĩ ũhotani. Congratulations ũgĩthiĩ nginya irebe-inĩ. Na who knows, no ũkorwo ngĩgwĩta haha rĩngĩ tũgakorwo tũkĩaria na gavana wa kũrĩa kaũntĩ ya Kajiado. Ĩĩ, na nĩ ngakena mũno. Ũguo twacemania ũgagĩcemania na gavana. Angĩkorwo andũ nĩ mekũhe kĩene mweke ũcio. Ĩĩ, tũkorwo twĩ nao. Ĩĩ. All the best. Na wagĩcoka Kajiado rĩ, ũkĩmageithie mũno. Nĩ tũrĩcera mwena ũcio. O nawe nĩ ũrĩgĩcera. Ũke tũkĩambe tũkĩrĩe rũbaru rũmwe na kũu. Thank you. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV, Facebook Live na YouTube Live. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Kago Ambrose na ararũgama ta gavana kũrĩa kaunti ya Kajiado. Nĩ aitũrũra na koguo we mũikari wa Kajiado nĩwe wĩna mweke rĩu harĩa tarĩki 9 mweri twerekeire kana ũrĩa thikũ iria twatigia 11, ũguo nĩ kuga kiumia kĩrĩa kĩngĩ tiga gĩkĩ tũraingĩra nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ irebe-inĩ na ũkorwo ũgĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa ũkwenda akorwo agĩgũtongoreria. Na ũguo mũikari wa Kajiado, itemi-inĩ rĩaku rĩu ũmenye nũ ũcio ũgathura ta gavana waku. Mũndũ ũgwĩtwo Ambrose Ng'ang'a Kago nĩ arĩkia kwĩitũrũra na nĩ akũhe marĩa arĩ namo thĩinĩ wa manifesto yake. Ũguo rĩu we nĩwe ũgatua itua kana nĩ ũgakorwo ũkĩmũikĩria irebe na kura harĩa irebe-inĩ nĩgetha akorwo agĩgũtongoria. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Twĩrĩgane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkũrehera mũtongoria ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Ihinda rĩega. Goodbye na Ngai akũmenyerere. Thank you. Thank you so much.